uri kule thiini wa kaunti ya Murang'a ikoni ratuga kuma goko studio tumanyithie uria onjoria marauga iguru rigie thogora wa thitima na maguta na uria hutitie wonjoria. Thengio muno Muriuki wa Mucoki na nimo toguo wauga ni andu aria ndi nao twina andu a ruhonge ruria ruhutanagia kana rurumbayanagia muno na maguta na ni ruhonge rwa matatu gwicirio ngiona ni ukuona de stage ni gwenda twaranirie nao na gwenda twaranirie na director wa kambuni imwe ni ugutwira ni kambuni iriku taturingithanirie thogora wa maguta riria wari iguru na riu ugwite muturire uhana atia wambie na ritwa riaku. Okay, ni wega muno hama ritwa njitagwo Martin Kangangi wa Wairimu. Wabere ni kwamba gucokeria thirikari ya William Ruto na DP Rigiji ngatho nyingi muno makiria ta ithuĩ sector ya matatu ni turakenerera uhoro wa maguta kugwa tariu kuma wiki kindu ta igire tukoretwo tukirihia 250 na hau kabere-ini turarihagia 300 na no twende muturire bado uthie na mbere na gukorwo ukigwa niguo ona wathia aya tukoragwo tugikua makorwo nao magikenerera magithie thoko kugira indo ciao ona ni turona tariu Victor ni gucenjetie ni turona andu ni marathie ingi muno na no tukwenda thirikari ino ya William irore maundu maya muno makiria gugikinya mweri 14 makorwo makiguithia maguta muno na ithuĩ noguo tuguthie na mbere na kuguitheria customer itu bei ya guthie Nairobi niguo mahote guthie kuhura biashara. Hihi maguta matanagwa hau kabere ni moritu mariku muracemanagia namo ta onjoria ruhonge ruru rwa matatu? Maguta matanagwa ni turari na uritu muingi muno Victor tondu ona muthiire urari o munini athii matirathiaga tondu mundu eka mathabu ma guthie Nairobi 300 ni mbeca nyingi muno akona kabato maneka murigo kamukore nginya guku na riu ngirora ni kwambitie kwagira ona ngirora haria huka ni urona hena andu aingi muno maragura ona huka guku makiria kenu tondu 50 iria turarihagia thi muthini arahota kuoya kanyamu akagurira huka ucio kanyamu koguo no tuge muraguithirie maguta ni tigiti ni undu wa maguta kugwa turaguithirie tigiti ni undu wa maguta kugwa na ni turenda magwe muno makiria na ithu tuguithirie athia itu tigiti makorwo nao magikenerera na makorwo nao mena kanyamu muhuko. Thengio muno twaranirie na muikari ungi wa guku kwambia na ritwa riaku hihi ni kaundu kariku kangi ungikihoya thirikari ithie na mbere kugacirithia? Victor na muthikiriria wa Inoro hamareto makonjeta Peter Kabore na ni undu ria ingika o toguo mwari ucio aria mbere director witu ni gucokia ngatho ni undu wa thirikari ino ya William Ruto ni undu wa kugwithagwithia maguta no riu he kaundu kangi gatigarite kanini na kaundu kau gatigarite ni uhoro wa spare parts ni tungihoya ona cio cithina mbere cikigwaga tondu ndora ni cokete thi ona spare part ni cokete and on top of that no joke hoya ati tuturite tweyagiriria ni revolution turaragi uhoro wa urimi muno no ho thirikari ya Ruto tuko tukiereria ri uhoro wa industrial revolution haria tungiko tukirora uhoro wa kuthondeka iganda nigetha spare parts nyingi cia ngari iria tuhuthiraga cikoragwo cigithondekerwo guko Kenya. Asante. Thengio muno Muriuki wa Mucoki njitekeria twarie na muikari ungi o wa Murang'a ritwa riaku hihi muturire indo ni igwite na ihoya riaku ni ririku? Nie njitagwo James Mung'ora ndi muikari wa guku Murang'a ndi muhuri wa biashara kiria ndingiuga ni gukenerera tondu thirikari ni iratwiraga maita maingi muturire ni uguthii uhuthite na riu ni uroneka uthii githii uhuthite na ni tureciria ni uguikuruka biu tondu tariu athii matuka-ini mitu ni irathii thi waroro nake Ngai ni aturiirie mbura uguo twina mwirigiriro wa kimera o ta kiu kingi uguo nayo thirikari kiria kwenda urore muno ni mundu wa kawaida tondu tariu maguta magwa andu a kawaida ni marateithika tondu muturire ni uguthie thi na riu ona githomo gigicokwo aciari matigakona murigo muritu tondu fare ni gakorwo ithiete thi uguo thirikari ingirora andu a macinani gwiciria tugikinya 2027 maundu no makorwo mari mega uria matwiraga na magatigacoke na thutha. Thengio muno gwiciria ni wakiigua acio nio makoragwo mahutitio muno hindi iria thogora wa maguta wathie iguru kana riria wagwa na gwiciria ni waigua makiuga mangienda ona maguta magwe makiria nigetha mukenya wa kawaida athie na mbere na guteithika na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma guku kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gucokeria Mwaro Muriuki.
Thengi muno ngatho cia mwanya Victor Kinuthia kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a matereba muno ucio magikiuga thogora wa maguta ungithi na mbere na kugwa ona amwe ni manjitie gukorwo makikuithia tigiti